Nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ya Gatũndũ kĩrĩa mabati makĩo marakuirwo nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũrahurutanire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Icera-inĩ ritũ ũmũthĩ tũgakorwo onjoria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthamia indo ciao iria iratigarire na magatũtarĩria ũrĩa kũrahanĩkire. Ona mwanake ũngĩ nĩwe ũratũkenagia tondũ nĩ arakomete gatoro keho kanyitaga mũndũ. Atĩ rĩrĩa ahingũrire maitho ũguo arona igũrũ nĩ rĩahingũka. Na arera Ngai ndakamakue materirĩte. Mabati maraumbũrwo mamwe, mangĩ maraumbũrwo maronekeire mũtomo, nguo cia andũ cirombũrwo, kuma hau wĩra ndũnaenderea. Onjoria maugĩte nĩ mathiĩte hathara nene kuona mũtino ũyũ ũrahanĩkire o rĩrĩ marakoretwo magũra indo cia kwendia nginyagia mambura-inĩ ma thigũkũ iria imwe ciacio rĩu itigĩtwo ihana ndoro. Rĩu tũrorete Ndithemba gũtirĩ mbia gũtirĩ stock tũgwĩka atĩ? O ũguo andũ marombĩrĩire he andũ maroyaga indo nguo makahitha, rĩu mũtirora nĩ hathara nene mũno tũratara. Maihũirwo nĩ kĩmako onjoria makahoya thirikari kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara ciao makiuga kũrĩ na tũrĩa nĩme tũroire kamweke gaka na gwĩthara na indo ciao. Nguo cia andũ i mĩgũnda, andũ maiga rĩu nĩ mana Ngai nĩ amare, nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kũrehe mana. Indo ciakwa nyingĩ nĩ cigĩte maĩ, cikaheha, ikagĩa gĩko, cikagĩa ndoro, na rĩu indo icio cingĩanĩkwo rĩu mũtumba ndũhũragwo tondũ mũtumba wahũrwo nĩ gũthũka ũthũkaga, rĩu koguo no nginya hakorwo hagĩte na indo cia hathara nyingĩ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩranĩire kwambĩrĩria gũcokia mabati maya na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo onjoria mahote gũthiĩ na mbere na wĩra wao matarĩ na wagagu. Tũkire kũ reorganize thoko tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ araruta wĩra, nĩ arathiĩ na mbere na wĩra wake. Makĩria nĩ meranĩire gwethera onjoria handũ harĩa marĩendagĩria indo ciao nginyagia rĩrĩa ibanda ciao igũthondekwo werũ na irĩkĩrĩre. Nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ onjoria thoko-inĩ ya Gatũndũ, kũrĩa rĩu makaire thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno nĩguo mahote gũcokereria mawĩra mao ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.